Oza. Wena gate. Orada atia. Ukigeithia macamba kiumbara ni kiurendia. Ndia riri. Umegeka. Aya maibara mundu na twikari ni imwe. Koredia. We nawe coka thutha ũũ. Wĩtagwo atĩa? Ndĩrona ni ndego. Wa Gĩthogori. Wa Gĩthogori. Ũrendia mĩgeka. Kuma Nyeri County. Aya Nyeri kũ? Kũrĩa kwa Kagucia. Kagucia ramũtwara atĩa? Ndirigĩte kuo. Ndĩrĩ kũmũigua Kameme. O nĩ ũramũiguĩte hĩndĩ ndamũigĩte na Gatonye. Gatonye. Ona mama njĩtaga Gatonye. Tondũ niĩ tũgĩthiĩ o kahora. Tũthiĩ o kahora. Ũka. Ona handi bagi citũ. Nĩgũkwĩra mũndũ gũkwoega kiri haha thutha. Ũka. Vai. Atĩ magũtaga Gatonye. Mama njĩtaga Gatonye tondũ rĩ. Kĩroko tukaria 11. Ma. Nyaka ithikĩrĩrie bande mũrĩ ho nĩrĩ. Tera nĩko akũtũhengi. Akũhega kiugo. Ũkona thao? Aka tumekuja na handbag yetu. Ate? Na madamu ndio kĩroko tũheaga kiugo. Etagwo Gathoni wa Kũni. O madamu ũcio ndũramũmenya wega. Etagwo Gathoni. Ule. Mbona mtaona Gatonye rĩ. Niko. Niko mwera kũnengere. Magathĩti. Kuma magathĩti. Oye wake rumba. Oh my baby Ozambe. Arafu tumakiuba rekademo pana wetagwo rĩ. Gathemba. Ĩno nĩyo Gathemba. Nĩko hana madamu. Nĩyo nĩko hana madamu. Toka basi nĩko hana madamu. Ate onaga hiana madamu. Ĩtagwo madamu rĩ.